Foda nĩ mũthemba ũngĩ wa nyeki ĩkũragĩrio mahiũ. Nĩ njega na ng'ombe kũringana na Mr. Mwema kuma Mũiga Nyeri, na aratũtarĩria ũkũria wa foda na nyeki ya bracharia. Thengio nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na niĩ Mũmbu wa Kĩmani, na ũrĩa ndakwĩra ndĩ Mũiga na ndĩrenda kũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Mwema ũrĩa ũkoretwo agĩbundithia andũ na akoretwo akĩrĩma kĩndũ gĩgwĩtwo hydroponic, na mũno foda niwe ĩno nĩ egũkorwo agĩtwerethera makĩria, na ndĩrenda ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha oke ageithanie abogeithanie mũndũ ũgwĩtwo Mwema. Ũhoro waku? Mwega mũno. No nyende ũgeithie mwĩroreri wa Njata TV na mũrĩmi no mwĩre nĩkĩ ũkoretwo ũgĩka gũkũ Mũiga. Nĩ ndamũgeithia mũno. Niĩ njĩtagwo Titus Mwema wa Wachira, na gwitũ nĩ Mũiga thĩinĩ wa itũra rĩtagwo kaũntĩ ĩtagwo Nyeri, na wĩra wakwa nĩ wa gũthomithia arĩmi ũhoro wa hydroponic foda nĩ ĩno, na thomithagia mũrĩmi akahota gũkũria ĩno, akamahota kũmĩkũria wega ĩrĩ very clean na ĩrĩ theru, tondũ ũtheru ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno, tondũ wekĩra gĩko ũgĩkora thĩinĩ wa iria rĩaku kana ũgĩkora thĩinĩ wa matumbĩ maku. No nginya irio ici cikorwo cirĩ thaka, cirĩ theru. Ũtanathiĩ mũno rĩ, tareke twambe tũingĩre kĩndũ gĩgwĩtwo hydroponic. Hydroponic nĩ kĩ? Hydroponic nĩ marĩtwa merĩ. Rĩa mbere rĩtagwo hydro nĩ kuga maĩ, na ponic nĩ kuga wĩra. Koguo working nĩ ta kuga nĩ kũruta wĩra na maĩ, ũkahota gũkũria kĩndũ thĩinĩ wa ndũkoragwo ũgĩtũmĩra tĩri, ũkoragwo ũgĩtũmĩra kĩndũ gĩtagwo nutrients, ũgakũria mũmera ta ũyũ ũtakũbatara tĩri ona hanini. Nĩ indo nyingĩ mũno ikoragwo igĩkũrio under hydroponic. Ĩno nĩyo weta foda. Ĩno ĩtagwo foda. Ta twerethere ũrĩmi wa foda kana ũkorwo ũgĩkũria foda. Irio ici ciĩtagwo nyeki ya mbarĩ nĩyo tũtũmagĩra mũno, tondũ mbarĩ nĩyo ĩkoragwo very nutritious, na nĩ kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ thĩinĩ wa thĩ kĩendagwo nĩ indo ici tũkũragia. Nginya ithuĩ enyewe nĩ twendaga ĩno green ona ithuĩ enyewe nĩ very nutritious. Gũtirĩ kĩndũ gĩothe kĩendagwo thĩinĩ wa mĩrĩ itũ kana mĩrĩ ya nyamũ itarĩ thĩinĩ wa kanyeki gaka kanini, gakũraga na kahinda kanini mũno, ndukũ 8 gakorwo gethete. Wambĩrĩrie twambagĩrĩria na mbegũ cia mbarĩ. Mbegũ ici mũno tũtũmagĩra kilo ĩmwe ya kĩndũ gĩgwĩtwo mbarĩ nĩyo iganaga ng'ombe ĩmwe, kana mbũri iria cia gũkamwo, mbũri 3 nginya 8 kũringana na ũrĩa igana, kana akorwo wĩna ngũkũ cia kienyeji, kilo ĩmwe nĩ ĩrĩagwo nĩ ngũkũ 100 iria cikoragwo cikiuma nja. Koguo twambagĩrĩria tũgacaria mbegũ njega, na mbarĩ ĩno nĩ ĩrĩa ĩrugaga njohi, no ĩrĩa ĩrugaga njohi ĩkoragwo ndĩrĩ protein ya igũrũ mũno, no ĩno tũtũmagĩra gũkũ ĩkoragwo na protein ya igũrũ mũno, nĩguo ĩhote kũruta foda ĩrĩa ĩrendwo nĩ indo citũ. Kuma hau nĩ tũrindaga, tũkarinda tũgĩtũmagĩra indo ta ici ũguo. Ĩno nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa tũtũmagĩra, tũgekĩra maĩ, tũgekĩra mbegũ na tũgagĩkĩra ciothe kũringana na ũrĩa cikĩhuana. Kũrĩ ingĩ nayo ĩtagwo Vegimax, nĩ tũkoragwo twĩ tũnyamũ tũingĩ tũrĩa wekĩra thĩinĩ wa maĩ macio marĩa ũgũkorwo ũkĩrinda namo, ona kĩrĩa gĩgũtigara hau tũgĩtaga residue, yani matigari marĩa matigaraga ma ndawa ĩyo, matibataire gũkorwo atĩ nĩ magũthũkia kĩndũ kĩu ũrathondeka, akorwo nĩ ng'ombe yaku ũrathondeka. Rĩu kuma hau nĩho tũkaga tũgeka kĩndũ gĩtagwo spread. Mũno ũngĩrora ta ĩno tũ-spreadete haha ũguo, ũga-spread thĩinĩ wa tray ĩno, na tray ĩno ũngĩrora gaka nĩ gatray kega mũno, na niĩ ndambĩrĩirie na maratathi ma naironi. No rĩu maratathi ma naironi nĩ manyoroku mũno,
makorwo me manyoroku muno ungirora ino tire ni tuthondekete kaundu kega muno tugathondeka kaundu tigaguonia tugathondeka gagakorwo na kindu kingi ukona titire riho theri titire riho hari na kindu kingi kiri thi hena kindu igatuika agricultural gitumi ni no ndu wa miri ino no nginya miri ino ngai amithondekete ikore handu rough ndigakore handu smooth igikora handu smooth ni iguthuka guku igwe ta hagia ta kimiro uguo na kindu kiu kinyoroku nikio kirehaga nginya igunyu na gikanungia foda ino no ngenungira ni ukuigua ndiri na muruke ona uriku kana uriku na ng'ombe ya ingiigua kindu kinungu ndingiria ona nguku na kindu giothe wende gokahe kindu githaka so tray icio tucithondekaga cirĩ cia agricultural tugacoka tugathondeka stand yacio kuringana na uria murimi arenda uguo no ithie ngoroba iyo kwenda kuringana na yakorwo ni ng'ombe imwe yendaga tray 30 tray koguo iyo system ikoragwo iri ndaihu ikoragwo iri ya tray 30 ni wacirinda eni na gathiku cigana kwambia gushoot nigetha ikinyanire kundu atiriu ino ni ya thiku cigana teno ria ni andu ya gatatu riu ungimirora riu ni ambiririe kuma ki tutu tunyamu tutu turi iguru uguo gakinya riu gakorwo kari kanduko ithatu ino igikinya rucio igakorwo iri ya nduko ya kana na nigukuonia ya nduko ya kana niyo ino ikoragwo igaka ni karaihire wega na ngirora nathi ni kambiririe gwika atia gwithondeka sorry guku ni kundu kwa mai ni wira mai riu gakinya nduko ya kana akorokoragwo na nguku iria cietagwo broiler ugethagira ino ya kana nduko ya kana nguku ya broiler wagirirwo ni kumihe iri nduko ya kana kuma hau tugathie nduko ya gatano ni ino iri haha uguo iri haria iri hau ndingioeka tondu riu iri haria thi iyo niyo gethagira layers wakinya nguku cia kienyeji nguku iria twetaga cia kienyeji cigethagirwo nduko ya gatandatu ni eno wona ni eno ya nduko ya gatandatu na indo ciothe iria cikoragwo na ndemwe iria cikoragwo na ndemwe ni ta ngurwe na kindu gigwitwo mbuku na indo ta icio ona take ciriagirwo haho nduko ya mugwanja ri niyo gukwira nduko ya mugwanja ni eno ni ikoragwo iri ino nduko ino ya mugwanja ugoka we mumbi ugatuguta gaka ka green uguo wataguta green ino wamituguta wega ri ugathii ukablend kajuice kau ukanyua we ndukanyitwo ni cancer na ndukanyitwo ni mirimu ire nyitaga mundu koguo nduko ya mugwanja ndikoragwo iri ya kindu kiriku kana kiriku ikoragwo iri ya itu ithu enyewe niguo tugakoragwo ati ni turagiria miri itu na kana gukoragwo na kandi cia thibitari ona ndukunogia NHIF no gu contribute ndukage contribute kuma hau tugathie nduko ya kanana ni eno iri haha uguo ino itithio hau ni kareithi niyo ya ng'ombe no riu ici nicio irio cia ng'ombe very nutritious ihuanaine na dairy meal iri natural form riu dairy meal yaku iria ngai ombire mututhondekage nino ti iri artificial tuguraga nduka-ini ino ni dairy meal ng'ombe ngiri ino igukutira iria riria ukwenda kana ige nyama iria urenda riu mirekio ni ikoragwo ni nyamu inyitiriire riu kuma hau ri tutiendaga gikinye nduko ya kenda tondu nduko ya kenda ndimwona tayo ya kiria ino riu ti nutritious tayo ya kanana ino ni gwagwite riu nutrition uguo ni kuga ati thiku ciambatira noguo irathie inyihitie kiria ciakiria thiku ya iria yagireire ni gukura kirio ndukende ati unenehie indo nyingi ati unenehie mumera waku ati niguo unyihie uguo ni kuga quality quality matters no kuria arimi amwe makiheaga ino no makongerera tuirio tungi tunini twa nduka na ni maheaga nginya nduko ya 10 iri ya mwico biu ni eno na nona ni kinene ungirora ni kiraihu riu biu na ni kiambiririe kugwa no ni gigiaga na riri na kindu gitagwo opportunistic diseases yani mirimu ikambiriria kugia ugikinya
ugikinyia nduko ya 10 na makiria nduko ya 10 koguo tutirekaga ikinya haha twendaga kugethera nduko ya 8 ino ndimigaga tondu no nginya ngonie ori mumbi riu nduko ya 11 ni ndungimiona guku gwakwa tondu yo ndungihe ng'ombe ciaku ituikaga hay ya kawaida riu ni nyeki ya kawaida riu ici irio ni irio cikuraga na ihenya muno na citikiragia nduko ya 8 nona ciina mai riu wira uyu ni muhuthu muno ti murito na ndikwenda andu metigire nie ngiambiriria gutiri mundu no mwekaga thiini wa Afrika ngima nini ndahinguriria andu maitho na nginya university ni ciukaga kunyona ngagimera uria mabataire kuhuthia uhoro wa murimi tondu murimi hari kindu kimwe tubataire kumenya muno ati urimi ti hinya uria twikiraga thiini wake tukarutaga wira na hinya urimi 95% ikoragwo ri scientific yani no nginya wiciria hanini niki urenda kuruta na urakiruta atia otherwise andu aingi maugaga ati marutaga wira 95% no 5% igakorwo niyo science na bataire gukorwo ri opposite 95 ri science na 5% riki niguo gaikaraga ona ri gicagi ukahua no mundu wa town nginya kunyoroka tondu we ni one ona ndungiro uyu wa muiga nie njikoragwo guku atiriri kindu gietwo mbegu murutaga ku mwacitake mbegu ni tukuragirio ni arimi wambiriria kindu hari murimi ungi ukuhe wira riu ni ndaheire murimi umwe anguragirie mbegu cia mbari yakwa tondu ndingithie kugura ya kiria iria rugaga njohi tondu ngikinyaniria uria ngwendaga ucio ni urimi mwega biu na mundu gwitwo Mwema ni akorwo agituthomithia Titus Mwema ni akorwo agituthomithia makiria megie urimi wa kana ukuria wa foda na hihi he undu ungituongerera ni ngumuongerera kaundu urimi wa nduku ici ni urituhite na ni twenda kunyihia ukienda kuruta iria ri kilo imwe ukiruta ri uratumira ciringi 35 ni twenda kunyihia urimi ucio uke the wa ciringi 10 na tutingihota kunyihia tukiguraga indogoro koguo wa mbere uria tugwika ni kwamba gukorwo na wira uyu wa hydroponic ugakoragwo ni urahota kuhe ng'ombe kana nguku kiria itari alafu ng'ombe yaku ni kwenda gukuririo nyeki irakura wega muno ati ike imwe ri uraruta tani 20 ta mabebe na ni nyeki ya Brazil na gwikira nyama na ikire iria tondu nyeki iyo itagwo bracharia no ri yarutirwo Africa ino itu igitwarwo Brazil na igitwarwo Australia riu ni hindi racokire igithio gwendire ri Masai grass no igicoka ri iracokire ri bracharia mithemba mingi riu hari iri uragira guku na nyeki iyo ona amihanda ona establish wega ndukwenda mai uretagirira mbura na kuma hau no ambiriria kunyihia tumetaga cost of production ya ng'ombe yaku na iria ni urutaga na wathie muno ni ciringi 10 lita imwe ikoguo ndugateta muno okay he kiuria ndio kana gikuma uria ndirenda thiini wa tiri ni tukoragwo na NPK ici na turakoria mai-ini ri niki he NPK ikoragwo niki mwikaga nigetha ici ikorwo photosynthesis iho ni ciakura ni ciina nutrients iria ciagereire irutaga ku undu wa mbere kundu guku turakuriria mbari ino ri gutigakirie temperature ya 25 degrees centigrade thengio ni ndu wa guthii na mbere na kwirorera Njata TV na no turathii na mbere na guthoma makiria ma indo iria cikoragwo ikirio kana igikuririo ng'ombe na riri ni ikinya ria murimi na rigukinyukitie ikinya gwa ikinya twina muthuri ugwitwo Mwema wa Mwema Farm na mundu ugwitwo Job Karithi kuma Bio Deposit Fertilizer Mwema ta twire horo wa nyeki ino ikiuma guko gwitu Africa ri yetagwo Masai grass igithie kundu gwitagwo Brazil igikirwo kindu gitagwo protein na ikiimprove niguo ahe ng'ombe ikaigua taste iria yendaga kuigua ati riu nyeki ino ogwe uthindo no raihuana thiini wa ikemwe ni ukuruta tani 20 tani na kiria ungiona 20 tani nakio ri no mabebe hari mwaka neno wega wayo ina protein makiria 16% nikinyagia nginya 18% agikorwo wekera gathumu wega
na undu uria ungi ni uhandanagiria na indo iria ingi urenda gukuraniria ta no hande mboco ria urenda kumi establish na ni ciguanaga wega muno ndiguthinia mugunda waku ta thara uria uriaga phosphorus ukanina tiri ino ni guthondekaga tiri ati riria ugakonya handu hau hagakorwo hari handu hathaka muno riu ni eno ni mithemba mingi hari muthemba uyu hari uria uhuana ta thara wona uria no brakeria ria hari iria ingi ri haria ngurumo itahiraga na ihenya no iria iragira kieni na kieni gigathakara nino turi ya ho etago murato tu ni yathire kuma hari Masai grass igithie kuria yathondekwo wega iria yathondekirwo wega ni murato 1 na murato 2 murato 2 ni yakuria kumaga ta uko gwitu kieni na niyo ciaraga muno atiriri nyeki ino ri ni ubatie kuhe ng'ombe irio fresh uguo kana wamba kurenga yumi ni warenga ni wega ni kuhe iri dry ukamiumiria hani ithaa rimwe wamiumiria ithaa rimwe ni koragwo ithondeketwo guo iri ya kurio ni ng'ombe koguo atugutawarira ithaa rimwe riũa-inĩ ri ni uguo igakorwo yahoha na no mithondeke twike hi no umikunje makunja na no umitue silage ino niyo nyeki iria itahuana kindu kingi nayo ugethaga agikorwo kwanyu kwina mai thutha wa nduku 45 ugacoka ho gatuguta nduku 45 ugacoka ho gatuguta gutiri ingi huana teno uguo ni mweri na kucigana ona tariu ngirora ng'ombe cia Brazil nikuo kumaga nyama iria nyingi muno na nikuo kuri iria ria ringi muno na Australia neno iyo ire Australia iyo ire Australia na iyo ire kundu gugwitwo Brazil na riu ithiite nginya Europe na nende rokire Kenya githie Europe riu koguo ri riu tuthi hari giriku hari ino ina mbegu atira metate nyiki itagwo bracharia mundu maretwa bracharia vesperaga bracharia no ni bracharia okay bwana Karithi ni twamba tuona kindu gigwitwo fonda ukihuthira biodeposit fertilizer indo ici ciothe ta biodeposit ri tondu ti dawa ri ni irio tari wona nyeki teno ri ni ukumihe irio no igwe ni kuheo ngumu ikagira biodeposit ihana ta mixtures ciorona ciina bwana mwema ni irio nikionaga biodeposit ri to yumaga iria-ini ri iria tonyete mai iria dissolved mai-ini ri ti orona ona gitumiro tari hydroponics ni water hyacinth uragia tiriri iniki mahua kana mimera yagia iguru wa mai na nokio tondu mai macio ri ni makuite irio ndakena muno ni ndathoma githomo kingi muno kia hydroponics guku nyeki yo igwe igitwo murato 1 murato 2 murato ri yuma kuma kiri kiugo mul tondu ni barathi na bunda wachinyitithania ri igaciara kindu kingi oneno riria yumire guku iri Masai grass ri yathire nao kuria magithii makimitukania na kindu kiari kiao riu ri igiciara wega na riu nikio bracharia no riu urona gitwo murato 1 murato 2 ni hindi na thengio muno tondu wa gukorwo uri na maugita maya ni maugi maginuguka makinya ma murimi mataritwo tondu gutire kindu kiega ta gutarwo ikinya gwa ikinya ukinya hari urathi riu ni ingiuga ndona ndiakiona kinya ng'ombe guku ni njega muno riu kiria tugwika na nie ndigutigira na nie biodeposit weke hydroponics nayo nigetho nawe udare ona ni uri ndara ujire haya iraumire ona ndareke ngwire bwana mwema wekwo fio ndakana eni tamwire ta no eretere hihi kana ona mundu gwitwo mwema haha agirirwo ni kurinda oguo rarinda ri biodeposit riu ni tutue korwo ni uratumira kana riro ritwo gutumira to ni ratumirwo na hydroponics ri ukuri riu 30 ml niyo ukuringia lita 20 ukachuba kau kathate ni kari haria riu kuma hindi yo ri umitumire solution iri uri tumagira riu gucuka na kindu kingi ni ndakena muno na mwiroreri wa Njata